Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tukwa mukirere ni kirekari ya muthia ria Gikuyu TV twina ndagika itanyihiye 15 tono ni thaa 2 na ndagika 43 na rucio no muthi twenda kuoyoya beu jithina maundu megie meciriria ya ukoro mundu akiandandura maundu megie umatho wake undu cio reka rucirirwo muthi wa ukoro giguteithia ikoro urendia thwiti no ndi ciringi 5 ringi ukendia thwiti ta 100 muthenya umwe waya ukoro ukimatha na wigirio nako ni tubaica tunini twa ruciru waku ndowe ruciru gwa ikara na ringi wa ukoro no wathomi na ringi ukiaga wira ndukanyarare wira uria ungikorwo ukiona na akoro ni wira uria utatwara na taranda kana kothi iri uthome rugo niguo promise ngangara tero shirwa muthenya no nyende tuthina be uko tukene kule Gikuyu television kugerera Facebook yitu twi live na no utige woni wakwa na kiuria gya kuona webe ujithina ukiende tugirigwe karugano gaku kegi hihi ri ni maundu mariko koretwo kigerera wita be ujithi maria hi magikorwo ni maguteaga hinya muno makiria hari maundu megie umatho waku he maundu megie be ujithi gukorwo mundu agiciria makiria thaicire unyijikarire ha ringi ndi mwandiki wa mohoro kana ndi thiini wa Gikuyu TV gwiciria makiria ngeciria na njira ya atiriki no ngoro ndina kawira kangire kandingiedia thwiti ona koti ni gukirutari nyandikane no wega mundu gwikira ngofia itiganite ciegie maundu megie ucaria wa mbeca na gukorwa kiacirithie muturire wake muthenya rucio ona ngoro ena iria ugaga ni main hustle kana o ni mundu uria wako ni nyendete no wikire ngofia ingi nigetha ugerie gukorwo kihiuhiuhia maundu megie wagirithia wa muturire waku mbe uti no wikire no la jugaga no la nyona gari aboroga mekira wina kyo kwaje toru no abie wira ndashi no abie wira wa tagu orauga wako regi haha wahigura yigwira ukihara gutiro ukihota no hado hakinya wira tugakora kabuni yako utagathie gakura wakinya hado no enda gukuria undu ungi nducio ni ukuraga no utirugia abia wira uyo no kabia no ni juka ira atwire 24/7 day jwere-ini oko ni weekend oko no mahikiki wira occasion yo yo oko no wira wa MC ni ndetwo hado how ni kwata guthie because it's one na kwe ni weekend gathie na gacoka ni uriko no utirugia bia wira-ini ni weto rucio ni weto hindi wengi ona kasema ni ugute kuguthie ndugi no wira ukurire wira ugikura the more cost the more gukura wira the more gukura andu aingi na the more kuigura more branches kuguthie ndu ikoro ndia thwiti na no enda wikondo nginyikio nyugo mwe no makeresha ugo na njira kuhenda kuga wahingura korwo ni wira tocio waku wa salon ona ni kaba ugacirithika no waramie makiria. That's the thing about waramie wikinya handu gwene kuigura maundu mangiri it work out na structure ucia wiro ikoro ci stable yani ikoro isa nigetha riu ukorwo gicirio ndungi na maundu megie mbeu njithi ni kiuria ikoretwo gikiurio kigia atiriri mbeu njithi ena meciria ndina riciria muthenya wa muthi bwana ng'ang'a ni kwenda kuhingura ringi tuge ni Kinyuthi ndahingura Kinyuthi kiu ndina riciria ria kuhingura na gukirehe hau no ndina resources kiu nikio kiremithia kia kinene mbeu njithi marauga muthenya wa muthi resources kana mbeca ekuruta mbeca kucia wiko. How do you start? Ile ka biashara gaku kale wina riciria tani ngihingura wiro waku ari ngiathia tuhingurite konda hingurire wira bila kwandikwo yaba kwandikwo ngigia na customers thacio tuma ona tuge ona ina mbia tha icio thigurite handu uti mundu ukugi na makabe yeje somewhere yabia ngiandikwo hau roko utawara ngiandikwo we ngigia customer ngikatia na yabia na mbia nyingi wira ucio ndabio na gate na gatuka ngikate ngiguraga kiriaga kanyumba kiaga hau uguo na ngiambia uguo already tondina resources yakwa ti mbeca resources yakwa yari customers neo foundation yakwa ti bia tondu ria makwira nwika no ndocio ma ufuata ngimera handu fulani na ngiambia gukura uguo na wira ngihingura uguo backbone ya wira hari ndo njithiru tikegwati maundu megi resources acha tumundu ndia thwiti ndata kugura thwiti ciothe muthe ukonera tropical rucio ria ongerera ingi rucio rugona ri muno gina ngacifo niki because the more arona hiya ndo nira akora ndo maithagia kina the more araguro ukona ugo nyingi ni aseto like higure kioski
ukona ugo nyingi ni aseto reke hingo supermarket koguo utire undu igua ati ni mbeca aca nikio giaku nikio kiona nikio kagarumbia ukona ubia ni iroka cigoka kuringana kio giaku haya tukihubia ni cioka ondu ingire uningire mbeu njithio aya ri thina na twina guo muingire bia icio ni cioka toguo ni ciambiria guka go maintain at standard ino yakwa ndi mbeu njithi na hena maundu maragia ma o mbeu njithi ngiuga maundu ma mbeu njithi ni maundu megie kuthie kuria raha weekend kinya kwa ringi ndari ha mathaa ma wira ikohe customer nyuma nake juma ndiuke ndimu tangikire mathaa ta thaa 5 thaa 6 ndirio toro tondu ringi ndirathukumite muno ye ndirathukumire kinya ndiramaka ndathi gucirira ringi ota Mombatha go maintain at standard ino ndi mbeu njithi character kana mitugo yako na discipline kodu mathukumaga taunyira na kuikanga thukuma tagira tukithinyanga menya rucio ngirira icio ndio yandika cikamura ciothe rucio ndi wira na no gaciona ni gaciona but for now nĩ ndakinya handũ ngĩona it's not about rucio ndi wira nĩ rucio rwakwa na rucio rwaku to nginya korwo nĩ rucio rũrũ rake rwa rucio wetatu aca ciringi yethagwo nĩ ĩngĩ o kahora tariu he andũ thaa ici mathukumaga mbia ukona gathi ukona okakani approach kora fiu mundu yandika tuma urenderea gatari afu kana kuna mundu hikura kinyuthi kana na kota kuigura salon no na idea tauni go to the manager mwana ishi tauni manager wala na yako to he mure go salon no na idea kamera tuliko no sauni yakakora oko ni vito otogwa ndagwa ndenda ikara na thukuma bio muthi rucio thauga ndirio wira muthi gaciuthira ciothe matie kwega muthithu mure da kwiyuma ukaiga the end of the day the end of the month when ambia ciaku njega weka kaundu niyo thiri ukogwe ni project ya mwirici iyo ni project akoro hatirari akonu wira ucio wakinyiria ko hatirari machine irari muka bureki ukona mweri ni wakora no yuthito ni bio muthe aragote rucio wira uhota ku maintain at discipline kana ukira ndimbe utithitingiga wira umuthiri discipline ndigira ku maintain at no ona korwo rigitia kwa wira-ini ya custom how do you relate ukarelate na customer nigetha ukamenya nima data yuthi uyu niwe wira wakwa uyu mundu ndiratungatira thaa ici ore kiuga ri to ona customer no to ni different in characters ona toira wabu gitu mawige na discipline ona haria wandikitwo tonya ndandikitwo ingathuki uri na commission ndego muthikaria nyamu mothe wega rucio ngeyuma rucio kare itari mathari rucio itari kana ngaria mathoro matheri na ngima yakwa tiate ndikwa guthikura ndikura tiate ndi ngure muguthia bushiri uma na mbeca icio uma na mbia icio no ndeyuma niki tondu he target ndenda he undu ndenda gwika taru mita kama muthacio ngwenda guthie Nairobi kana wenda guthie Mombatha kana Tanzania uria wika ni mbia go save ni go save tondu he ndenda guthie ina project tu nayo ni hota guthie kundu kuu no ikorwo ndu kota wika uguo ri kuri ko guturugaga na kabali ugathi unajiswa gasha ko tathiete tondu nwagire mubango koguo thiri ni kwiyuma oko wenda hairdresser like me haria wandikitwo kana wira othe waruta not about hairdresser o wika supermarket wigire na by the way handu mathia gwika nyumba ya bia nyingi ucio ndugo thina kuri ni ndugo thina ucio ndugo thina ore twina go iyo kwenda gwikara maisha mare mahara iguru biu na ringi ona maisha macio matirakinya ona nuthu ya mbeca ndirona thini wa mwiri riu wigatagati kau ga ku balance maundu macio kona kwi maundu mangi ureka matari mega nigetha wone mbeca tondu Mr. Kamaundi giande kurada ndare kito wira ri to to ona commission ndikwaga ngiri 150 kana ngiri 200 ona reka nyumba ngiri 7 no the shemu ru ta gafengi ari hago ngiri 50 na reka nyumba ngiri 40 uko na mundu cia gutura ndikitwe ukiro rionaga no thuti njaga no hati handu athiete kuma ungimuruta hau ari has nothing kile anagita ofuto wera kile gimana kile thuti nyingi
na kugieka niki kiratuma mbeu njithi ingi maikire thiini wa depression kana kurwara mirimo ya meciria riria mundu ero ni afutu kana riria mundu andikirwo marwa macio notice ero mweri muku ndugakorwo wira mundu cia kaingire thiini wa depression ukona ni ambia kunyua dawa njohi fagi na kila kindu to ni ingira thiini wa state yo ya kwa na ndakuona ri itondu he mundu ingi andikirwo wira akirwa ni yakinya na kwiragwo kwandikwo ti kuhikio tondu kone kuhikio ni kuhikio mwana kima kiko nyosho kagero no kwandikwo no haka okoro ihado hariko no makokoro ihado hau ko wale kwa ndo mandikagwo magotane makijira mushi na matendika na rushiro wao ihado haigifutwo ri ni ndika mo igima giko TV omothe no shukariko kiroko rucio gwake na niona andu aingi na maigime ku TV matora igikana wirogi na mekeria kundu gutare kwao makauma magathie ukamurusha na shoka thine ki to ni ariganeiru ndakire meciria ni kwende kunyandikitwo nikinde igerekena to nyire na kwenda ndikitwo wira ndathiaga kagura kadraya kaiga nyumba kagura sinki kaiga nyumba ngo ndimwandike no wifanga ndirefanga okahora wera to kuigura salon ri ndegire na stress nyingi to already ndaigagira niki ndekire guoneki to ndihorera wika rucio no yuthi to kone meka boguo meke mitumagire mega muno ona hizo depression itige makwa na pia depression bado ni hapo ni arata radi nao to nenda wikara standard ile mulari nayo wenda uze mulari standard na mudusho wa tibia ciake cia izo ndo woko leo funi witoka ciana ciara au mulari thimo kau hakwa promise de how they mandajwa kido hado kilikia woke wewe promise tiga waku uthi mundu ni muigire kido hado ni wewe ndio igiro ni ibe ne mamwani ra hapa wali matire kido ana gole mugondo mahe athire ukagairo ndina ndaika igire na tukoya na mundu imwe mwe tari kigo kia mucio wali yende ujike okiwa gohoro kaikemu kamera nino udigira be ujite nyodo mwe ikodo kimenyaga nikiwendete no tie ikodo kenie mundu nduge tiodo ndu wa mundu eka odo ndu wa maisha mako ngije tawo promise nganga the hairdresser de mutumi wa jwire na digithondeka ka jwire ona gore ka bandu bako ma MC jikaga ni undu wonduke jikaga ni undu wakwa nyandarwa by the way Mr. Kamau cia guthi nyandarwa gwito guria yuthi ya gwito tondu na ndio finde makoritie muno ndenda gukoria andu amucie na andu anyandarwa please doka ko yuthi yo the please muke mumenye kile murete na ndo thema na Kiku TV andu Kiku TV please eka uria wendete ndugeke undu uria mwenye wendete kana yua fianzi kana yua partner eko uria wendete goge mutiga ngomwira undu umwe yuthi mwena kanya kana muno ga gwika maundu mega na please waya 10 yaku save thumuni na rucio yako ishiki 10 god bless you eka undu kujirite ureka weekend giguteithia sorry on Sunday gakodi double wa ithaka nikathi kuona twana tunini na ikoro mmelekea ku TV niona kana we Facebook daishi live jadi hala double kuona ciana nini cia fatara daipa idia edithi na maguta koguo ikoro ni kuhutio ni Ngai waku oke uni join tuitwone ciana icio enda kwa Facebook ayana Facebook na niko join that's what I do na guteithia orphans kwa wena ciana hawigide hado jetha na nikunyona igatha kule kwa Facebook magwitaga ate Facebook itago promise nganga Instagram promise dreadlocks na Facebook bado promise dreadlocks kunyo kugora ko igatha wiciria kwiragwo utateithia kaingida ndateithikaga onake ukauka nini to nginya mundu akorwo na kindu kinene by the way kwa mundu rikino ko na ciringi 5 no atwari na 10 ukauga rikino cio kerero ni unginake tugwatanie akwa mono cio ndarari mwenje athiejo akwa mono cio ni arenda kindu ta daipa agorirwo daipa na by the way okwe hairdresser rikino Facebook okwe hairdresser sana nyendaga ma hairdressers makani join ikoro that thing my all my hairdressers nigetha muonanie na inyu mwina no munyitire sasa hairdresser withi
even guthondeka njuĩrĩ nĩ ũbundithagia maũndũ maingĩ koguo hairdresser ona nĩyo ũtagetaga mũno na customers ĩngatho ndirĩ na ũndũ ũngĩ ona ndingĩnina ndagĩka ĩmwe gwa Gĩkũyũ TV reke ngugĩre ũhoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndacokia ngatho nĩ ũkorwo wĩ na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma thaa ĩmwe nginyagia cihanda thaa 3 cia kĩroko gwa Gĩkũyũ TV gũcokeria ngatho thutha ũyũ Fred Kahura nĩ aroka nĩgetha tũmenyithie ciĩgiĩ wonjoria na mũno makĩria wĩgiĩ ng'ũndũ gwa Gĩkũyũ TV ndũngĩthama gĩa na mũthenya mwega ũgĩe na ngwĩraga mũno makĩria hoye nyene agũtirũrĩre rũthithi kana ũthiũ wake nĩgetha marĩa mothe ũbangĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ makorwo magĩtũngana nginyagia mũthenya rũciũ tabarĩra-inĩ ya Gĩkũyũ TV mũno makĩria Gĩkũyũ TV rũcinĩ gĩa na mũthenya mwega na mwene nyaga arokuonekanĩra Njĩtau Kamau wa Nyagũthie. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.